kama ithenya riu ndukanende family yanyu gutwike ati gutire mundu ungitwara ungi oria kwiranaga ati gutire mundu ungitwara ungi bata ati nyothe kwanyu kuma family ino ni nginya extended family gutire mundu wikindu yes ati ona mungitharikirwo ona muke mwambie guthogothwo na mwambie gutunywo indo iria iri cianyu gutire mundu ungigora mugambo wa kwaria ni ugwati muno tiga ni andu makorogo matekumenya rimwe iyo gakora mundu ni akiguire uiru na wa family ati he mundu wa warathimo gutire kindu kiuru ta gutwika ati family yanyu gutire kamwe tu kaigongona kangenyitwo kero gaka no gatuteithie ona ngari iture kiri njega mwanake hiwa mwiri utuku mukoiga ke tumutanyuke thibitari mugo mutwana hurubaru utingithie rito mutiguthie he mundu uyu ata ukumuteithia noguo ngwenda kuga na itonga cia ruriri mutikana henio toria twahenirio 2022 ati mundu wi kindu giake mundu ucio ni thu yanyu ati ruriro anyu mabati gukorwo inyuothe muri athini twiragwo dynasty the verses ndiragwo ti njega ati ti njega dynasty ni njuru ni ndirenda nyingire mwena ucio thina wanyu ni andu aria a family a ruriri rwanyu mena kanyamu mungigithina inyuothe ri tuhoe riu ngai mwathani no ucio mungira haha ri haha rugama ithenya riri na ninge mutikanende gukorwo mutiri njamba ingihanyuka akimahenya ni koguo ri he itonga cia ruriri na ni cia bata muno na ngai acirathime ni ona ndingiruma itonga gutire kindu kia ndana ria niki kia ndana ruma inagira itonga nawe inira itonga na gukia itonga atia njamba cia ruriri ici njamba ri ni iria ciena mayo na ciena hinya cina miejerere isi ciena miejerere ona cio no njega na ngai acirathimage ni ona cio mutikana henio mucinyake na mucimene mera gwati njamba cianyu ti njega cia ruriri karai ugo mutare na njamba indi mugakorwo wigitage na maituguo mukegita nau we ndungihota ihenya uyu ngiranga ihenya na imwe njamba cianyu ni nai anake anyu aria mangitengera aria mungira mwenjerere tambo hanyuke hana ugambu we wena kanyo kangigwika umuthuri mukoe kugambu atia mutiniro andu matige kwenagio njamba itonga cia ruriri na thamaki andu aria mamwe ya mwerekera riu tota na gugu thamaki tukurera gugu kiria gwitu ndirega thamaki ugatha na thamaki weri athamaki ndako dauga uri kuga ati mukona itonga mukona andu mamiete na thamaki ona tugikona thamaki no njega njamba ici tikuria thamaki anyway tutanathie mwena uyu ngihera tuko tukinyitania na mugeni witu ambia kihuru kionda gikoro mwe ngatheti ya People Daily ni ngatheti na maundu maingi na maundu maya mothe ukumathoma pole pole wakorwo wina PDF agikote nayo no kuingira thini wa Play Store ume download na ndeto ya hekia view ni uhoro uyu wa anake aitukoigwa ni mararwa Russia te manae ni thina ni muru mangai aroto ninira thina ndungikora anake mabũrũri mamwe very rare igwate anake Spain a UK nio maratwarwo kundu ta guku gukwira kuo itondu hihi bũrũri wao wina mieremano na mieke mingi no mabũrũri ma Africa kuri andu makorwo metereire ona andu matiuragia ciuria ati no atwarwo mawira ruraya ni kuthie eta mundu muhutu tari kindu eragwo ni ukuria ona tari ndaramenya niki ndui mundu wina arekero yo kana ni ukuria rui no kuria rui kana ni ukuria iteke na ne ugire ni ukuria no ya mundu na kanyamu gake ni egukiuga atiriri okay ndirendwo ndiki one ndu to muhako na ari ona to muhako muhe ndu Africa tuko tuhana ugu ni guthi wira ruraya atira we ha Russia ne kuthie imagine ona tigari kundu ta kou kurahuthirwo matharaita mangi magegania ona guku nigetha mundu atuike muvorithi kana atuike mujeci utwaragwo training ya mieri kenda
Gutari undu ungi wikaga ukagira rucini kurutwo bara tu nginya ingi miaka 3 tutakadete ugatwarwo maundu macio mothe kuria ureciria mena ihinda ria gugutwara ni haraka tondu me bara-ini ugaikio front line te magathi thiku 5 niguo ndaigua awito uthimirwo mathugumo na wenjwo thiku 5 utakithia ona wena thina wethi ugakue nikio uraigua nake marakwira kundu guku yes na wakinya kuria thutha thiku icio 5 ugatunywo thimu ugacoka ugaikio onereke ngwire gutiri kundu kungikorwo na bara nditu ta kundu guku matharaita maria marahuthirwo guthoma mamwe matharaita maria no menye bara no andu makiria wa milioni 1 ni makuite guthoma ate marahuthira nyamu cietagwo hypersonic missiles vacuum bombs sijui thermobaric nyamu tutari ate rĩu nĩ gacogo na karatongoria kĩrĩa brigade ate ona ngamo KDF no ekwenda guthii training kuria no nĩ mundu tuire bara acoka woya gacogo na gaturitu te karatongoria rĩu gekia ona gatire garuta wĩra wa cogi awosimen wagatwara te kahurane ka kivu ndotora mwana ũcio gũkua nĩ gũkua kũmũraga amwĩra atĩ wona ma Ukraine umahure muno uhinya umahinya damzepo nikia ngire muno reke twere mugeni witu karibu ni mutaaramu wa maundu ma gisiasa ni mutaaramu wa maundu ma githirikari na no ikoragwo ari mundu rugamirire maundu megie mibango na maundu ma economy thini wa kima kia DCP no muthenya wa muthi agiukite mutaaramu wa maundu mage siasa rito reke tago Dr. Peter Mbae yes kwero ate rucine ro utin mau gatonye na coconut na ngona mwa gitwarithia wega muno na horo ni mukihanaga wega na ni mutabrukagia horo wega ndukire muthikagiriria joke first of all Kenya benyendere ari othe maragika kigeranio 3.4 million hari ari mareka grade 6 grade 9 na KCSE ndimendere ucamba mwega na favor ya Ngai maririkani marumo manathoma ucio no ndumwe na joke juge ni unfortunate ati marathi gwika tukimatindika mathi university o iria cikomete kaida kau othe that's unfortunate rĩrĩa ndandĩke message yakwa he mũndũ wahũrĩra njũria is unfortunate tũrathi kũmendekithĩria matindĩko no ngĩtuĩria wega ciana nyingĩ nĩ iria cia andũ arĩa methi ndĩmete ũguo arĩa me public university atongoria othe matiendaga gũkenya mũingĩ uhoro wa urigitani uhoro wa githomo matura ciana ciao nĩ nja turukoni mande maciana cia atongoria harĩ igũrũ kuma president othe maminisa ma PS me university icio mũciĩrĩ he kaũndũ mangĩthi maikarĩte macire but nevertheless he mwanake aikogio kũrora ikakiranio mũthĩ aitwa David Ng'ang'a wa harĩa Mai Mahiũ areita juzi na nginya nĩ athite nginya gathambia desk right no rĩu ũmũthĩ nĩ gũthi kwa rathiko kageo nĩ kĩo kaisi areka grade 9 ayathomagira ha Emmanuel Primary School mwana munini just grade 9 Bahati Central kũrĩa Dafihi nĩ kwa rathiko ũmũthĩ akĩwa supposed gũthĩa ona kiwa njuke gũkũ rĩu rĩ nĩ maũndũ ma mũciĩ ngwĩcia nĩ akĩrigĩrĩtio hi kũgimara maũndũ ta macio mothe nginya nĩ agathi na gathambia desk so tauga atĩrĩ ũcio nĩ one man ũngĩatuĩka kĩndũ kũrĩa mbere nĩ cinathikwo ũmũthĩ ndũhengehane family pole na nĩ gũgũtwo na njũra kanũ ciganona he mũndũ ũrekire ũguo arawa ciana ciake harĩa Mai Mahiũ aracitwara duka moja na ũgĩthina Naroko nĩ kũikaraga wĩra arutaga kuo ciana igĩrĩ arathi aracihe poison araciũraga mwene areruta muoyo ona athi kũha onake mayera mathiko matikĩmenyete nĩ ũndũ ũrahete mũciĩ ũcio igũtha inene mũno haya kiratina nĩ ũkuona kiratina harĩa Menengai harĩa Ranet muthuri ũngĩ ningĩ aroraga mutumia icio no iria cikĩnginyĩrĩte but hena ingĩ ta icio Kenya ng'ima nĩ twĩri andũ aitũ no nyire kuga hĩndĩ twĩna mathĩna maingĩ ma uchumi nĩ njũĩ nĩ kũritũ na nĩ mande mareke ngwĩre mũne yakire ũguo akona na ena taramu ũkoretwo nao kaingĩ makiuga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria reke kwĩna mathĩna maingĩ mũndũ arakomba haha reke ngwĩre gatonye akarĩa haha etereire ũrĩa mweri ũcio ũgĩthira rĩ kĩama nĩ gĩgũka kĩgĩkia Ngai arehe harĩa kwĩna mathĩna maingĩ ndamenya ũguo tau ũcio roya ciana agathi nacio gaciũraga ciana desperate kama ona mũndũ angĩtua biũ gatonyo gĩtana no mwaka ũthiĩ rĩ ũkiona no mwaka ndũgĩthiĩ tuĩ
utige ciana kihupo ndiri niga teithio ni andu ari angi jirani magiatuika kindu kingi no hatire fata ona wakuruta mwe mwene is not fair, is not right. Thina bena kwariria andu ingi ira ndai na roko no agithiro muno turu ndai makanitha hindi urahuragira ndai njira kaitha wa PCA makanitha muthune marokite turu hena thuri 72 maramuragwo gutuka PSMF na mutongore muhunjio etagwo Reverend Onesimus Kimata na ajio the mari we mo PCA kana urare mugeni ndari ku ndukita we mugeni ndukida akire ku ndo by election ni ndake gathonye yakire na roko uguo ndore une neighbor yitu na ndu mundu wa neighbor ni agikaga atia twagite kurora ground ikihana twauma hu twathi kwa muhunjia wetagwo ED kanitha ya ED andu aike muno magweithia bishop wiho na etago Dixon na kaitha wa Gospel Restoration Apostle Gumo acio the cio ne ngeithi ciaku na thure twaina o haria waine majira tondu ni ndaigu no maigiro kihuria ndamera ni nguthie na magaithika ndu thia na roko na ndamera huthayo turenda ithuĩ githurano gia thayo 27 uria othe turahunjia turi na kindu etagwo peace and inclusivity thayo mbere yo na inclusion ni kuga atiri gatonye bururi mandu ari othe ngai ombire Kenya for the three communities mekundu wothe Kenya utiga caiga tari mundu ungi kuga ati mundu ni mumero wanga ni mundu andu othe mekundu wothe leki andu mako na wiguano inclusion ni kuga atiri to andu iturame na rokori mamenye kuria mari no meke kihoto kiao o mundu aitikiri ukwa kurugama na kiama giake imagine ni maratijwo muno mbeca ni cingihite nyingi muno kuu no ndamere dikindi na imakona tagithirano kingithio githigithanio ndameria kindi mwe gatonye kiria gifata ithu tutirogana nyama na thakame ni kura yaku we witikie ngai munene na kura yaku na mathi maikia kura anake atumie mainuke athuri anake maikara nginya 11 kura itarwo haria polling center ndo twari horo wa mwedi 27 na heko calculation ati ikura iria twaikia haha ni kura cigana cieko calculation no horo cio uthirire hau koguo matici maingĩ tũtikwenda tareka njurie mũng'ethanĩro ithurano ici iroka ri nĩ mwĩbangĩte kana hihi mwetereire kaundu kau roiga ati ithurano anga no ko cigathi wega leu reke ngwire tizi tukaja mweri 27 na turauga atiriri as usual unfortunately thirikari iketha giti tutwari okuo kwenyihia kwenyerekeria kuhoya ngai guturia maru mwathani Jesu Kristo na maguta maingĩ gũitĩrĩria maguta maingĩ mahunjia no immediately muoya mukaje kurizika mwe muri besha ni muri borithi ni muri tia gas ni muri kahinya kangi hau uguo twa demonstrate Kenya gutire kiuta deep state na gutire system 2022 zeu ndera ndo itwatirire twebangite atiriri atonye twinawe haha ni twe united opposition yothe twenaitete hakuhi 22 kuma riu kuma mbere guthie kuria gwitagwo magarini guthie pull forward ha Kajiado guthie ku turarira guthie kuria magarini kuria Marava Makisa East Nyamira twenaite cia MCA kwena nginya Bungoma tukiarita united he kuria riu gugitwikite kiama giki kirugamie twi tayari ndakwira atiriri hari itu icio ciothe tutiaga guthi na nuthu yacio na guthi na iguru so no ciria ithura no isiga korwo igituonia mbica yoria bururi uhana na mbica yoria gugakorwo kuhana 2027 riu reke gikuire na ngukuhe rugano hau niho twetereire na ni mukwanjia kuona kaundu tiga ndui no twarie maundu mangi na thiomi guku taru mbeca iria ciraiteka mbere by the second mbeca iria ciragwo ku by the economy ri haicite muno kuria kuria ni ngiri na ngiri ciraruta wira kundu ungithia ati uge wena gatwendi gutirona kaseji gutiri giota kiugo ni ngiri guthina iguru ni kiurenda no ndaje gutira ati ni kuraga seji ni kuraga the economy is doing very well no ni tugathi muthenya umwe utigitie thiku nini tuhike kioski twira andu ngai riu ni kura twarikia itoro riri mbeca ni ciyukire ni cianyure cirakio cia shashi karumarumo guku guothe nicio murarehero mwena uri ungi mbeca no ndireria andu kanitha ira wa Gospel Restoration na roko ndamenya andu itu tundiona atumia a ngai guku muno andu egari ai kundu ngiota kuya mbia no thio thurire mundu uri urenda ri atumia metikithio monaga ati tangai yaramona makioya mbia riu magetigira atiri no mohe makona tari huru guthi guikia kura kuria kungi mahetwo mbia handa miri okondo ndungikota ku resist tiga kuya mbeca icio tondu riu wakioya mbia ukigurika bio otene so ni ndauga atiriri ikora good example na nigukwirwa na twathire so niguo ndiroria ni ureciria moimerera ma githurano kiu magakorwo magituhe a reflection yoria kuhana tuguthi kahora nginya twikinya haria na reke gikuire uririkane twarikia haha ri twekire uguo ri twari na nomination ya by-election ya London ward ira ndari MC na Ikuru tugishinda ugai twicida ruri wario guku twicida kugwita before 2022 hindi no kwari na Jubilee na UDA leo tutiahoga tugithi UDA every win meant something big time ndirakura kawini kamwe ka by-election yoguo ati UDA ni ona giti yako ikindu kinene muno tugithie Juja ona ngoro agicindie UDA ri kiama gia pepu na gia kire associated na opposition hindi ria twacindia Msambweni
tugicinda Kikuyu hau ni ho andũ othe mamenyire ithurano gĩkĩ kweri-rĩ dictate gũtirĩ. So let me tell you, itira tukuona twicua muno nturona itĩ ciothe ndagweta Mbere, Magarini, MCA hakuhĩ matandatũ muno arĩa marĩa UDA gũcoka mwena ũyũ nginya Maravari ĩgũkorwo ĩgĩtuonia haya ĩkweri-rĩ ũkora nĩ kũmomokire. Koguo mũngĩkaga itĩ icio still nĩ kuga mũtirĩ kuo. Nĩ ũru mũno na tũtingĩtĩkĩra na rĩkĩo ndingĩtira ha njuga gatonye one term ũcoke twage itĩ. Igũ ndĩga mũngĩkaga-rĩ rĩu werĩ tia kwanje kuona gatonye mũtie kuona ũru harĩa ũkwanje uma na roho ũkwanyĩtie na roho mwega mũno wakuga atĩrĩrĩ koguo itĩ ici muona nĩ kũrekereria atia leo kĩo kiugo kĩũria kĩega no ndũgĩcoka kuga tũraga atia ngwĩre no rĩa tũtaĩra rĩrĩ kwĩhũra gĩthũri tondũ nĩguo ũrĩ Ngai ona Ngai ndendete mũndũ ũrĩa yambararia enda kaba ũnyihe Ngai akwambararie hena tũcorete we na hegũthi kaũndũ kega we na ngwĩre nona MCA ĩrĩa Mbere maraumĩte nĩ marizainire koguo kwĩna by-election ingĩ. Haya nitũracoka kuo iyo twina time na twina energy na twina time ya ku engage andu marava kwina MC ũngĩwarithaini nĩguo arũgame na kwaga ũguo twĩcirie wega na tuone hena andũ matũgiĩte mũno kĩama-inĩ arĩa marũgamĩte na UDA both MCAs MPs na senators marauga ithuĩ gatonye tũtigwete 27 twenda kuma tũrũgame na DCP koguo next year tũrĩ ũgũkũ no mũhaka tũmĩkishwo bunge ĩyo ĩna mũbunge ya senator ũguo ma MC maigana ũna aki a DCP nĩguo tweke tizi ya 27 no seriously nĩ advice githurano tũgĩtigĩtie mwaka ũmwe mũndũ kweherera gĩtĩ atĩ just no getha tiwega mo flex tũrauga atĩrĩrĩ no mũndũ angiuga ndarenda rĩ tũkũmwĩra atĩa na nĩ mũndũ witũ nene uga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twekirwo ũru nĩ twekirwo politics ya deception na betrayal na ndiara rĩngĩ ũtuĩka thĩ na kĩama mũndũ angĩciria ũguo rĩ no andũ magĩetĩra ndikũ na ite by-election yetwo tũcoke kũrĩa aya tambotigio hanini tu ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa bengi ya Absa nĩ bengi thiĩte na mbere na kũgacĩrĩria ũtungata wayo harĩ we bengi ĩno nĩ ĩragũkinyĩra na njĩra ya raithi tondũ mena agents rĩu arĩa matanyihĩire ngiri 8 guothe bũrũri-inĩ mena agents nĩ kuga harĩa ũrutagĩra wĩra nduka ĩyo ũrutaga wĩra waku wa salon no korwo wĩna kawĩra gaku ka welding no korwo wĩna ka minimart o hau next to you hena agent wa bengi ĩno ya Absa hau nĩho ũgũthiĩ wĩke maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka kũrĩha bills ciaku kũrĩha rent kũrĩha school fees maũndũ macio mothe nĩ ũkũmeka no meke na njĩra ya raithi mũno tondũ agent wa bengi ya Absa okĩte gũkũhũthĩria na gũkũrehera ũtungata wa bengi o nja yaku. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o ndarĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Right! Thogora nĩ mũrurumo ũtarũo. Tiga gwĩtigĩrĩra haraya. Ndũgetigĩre kwĩgwatĩra driving license nĩ ũndũ wa thogora. Karibuni nyote Petans campaign rĩu nĩ tũkũreheire ushumi package kũrĩa tũragũtuga na 15% discount na rĩu good news nĩ atĩ weyandĩkithia mwĩ gĩkundi kanitha kamboni kana sako mũgatugwo na 20% discount in our corporate package. Tũcerere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Shukan, Kobo, Makutano, Maua na Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Karibuni nyote Petans kuhingia kĩoneki gĩaku kĩa ũtereva. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 51. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya.
maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma sawa glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya sawa rich coconut butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera sawa men's cool burst na sawa men's hydration boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe, ori na sawa lotion. Aya, tugicokereria ndereti tunona tutabete gucoka no ndenda gukurikania wa kambuni ino itagwo Top Care Lands. Ni kambuni yendetie migunda miaka mingi kundu gutiganite, ni makoragwo mena maundu maingi ma mwanya, na Top Care tayari ni marikite kuyukio ni vegi ya Equity. Ngirimiti ino yao na vegi ya Equity ni kaundu ga kukuhotithia we kugia na mugunda na njira ya raithi. Ni tuge ni wenda mugunda marendia ndure na mbia ici othe ndurenda kwitukwo ni mweke ucio uguthie kuria gwa Top Care makuiguithanie na vegi ya Equity. We ugurirwo mugunda ni vegi urihage kahora kahora, na ngiko kuriha vegi na miaka 3 ni kuga mugunda waku waheo kanyaga kuriha na miaka 3. Ucio ndu wa mbere. Undu wa kere ni ati kambuni waigwa ni yukitio ni vegi gaka no kaundu kega tondu vegi ndikoragwo ikiyukia kambuni oro uguo. Vegi ni ikoragwo ikirora kana kambuni ino ni kinyaneire, na ni magikorwo mekite uthuthuria wa due diligence dikiru muno kugwithira waigwa kambuni ino ya Top Care ni yukitio ni vegi ya Equity. Gaka ni kaundu very very positive. Mena mugunda juja kuroredio 695 na no urihe o ringi kahora kahora. Namba yao ya thimu ni 0708000999. Kameme kayo kamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking. Tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathinĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo, nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Tobe tuhutie rohanini de twere metha iguru nigetha ngiuka ngwire horo wa Maridadi Motors. Maridadi Motors ni maragwita we mutwarithia wa boda boda, we ugienda nduthi ya kuhuthira thitima nigetha uranwo na bei ya iguru ya vetro. Andu ingi ni makoretwo magiteta makoiga matikoretwo makiona umithio hindi mararuta wira wa boda boda ni vetro kugia goro. Wathi kwa Maridadi Motors no wingire sako eo na toginya ukorwo na mbia ciothe makunengere nduthi ya thitima uthie wira urihage nduthi kahora kahora. Ni kuga weru no hote guthondeka vaida yaku. Niguka nigetha ngutaririe maundu maya mothe no we mutwarithia wa nduthi, we ungenda nduthi ya thitima thie kuria kwa Maridadi agikorwo na mbeca wingire thiini wa sako yao nduthi ya thitima uneo uthie wira urihage kahora kahora. Maridadi ni moyo wi mundu wikio ni mweke tu urabatara nigetha maundu maku makorwo me sawa. Namba yao ya thimu ni 0709883333. Dr. Mbae kiumia kiu kihituka nikia rituhaira mung'ethaniro muno ni undu wa maundu maya mothe marakiri kuo. Of course gikuo kia former prime minister ni ithukia kuri bururi wi wothe. No na inyue ni mwathukirwo muno mwe mwena-ini wa mung'ethaniro na gugatuika atongoria anyu na ona magithukagirwo ni maundu no makiaragia miario tagiriire still. Well, maybe ati mathina mamwe ni inyu mwireheire ta hindi ira mwakoretwo mukiaria ndeto cia andu aria Raila Odinga. Leke therie kaundu kanini na ndatheria hihi tuno twagithie twehererie gikuo kia Raila ri. Please therie tu for record tondu turima tuthikiriria na nituga kihoto ni njirite kwaria undu ona ingiurio rucio ni ngarugama na kihoto. Okay. Mundu uyu tugatonye tuthikiririe na ihenya. Mundu wa mbere kugweta Gachagua na Kalonzo uhoro wa giku kia Raila ari Dennis Onyango, mwandiki mukaru wa ofisi ya Raila Odinga secretariat na akiruta marwa na spokesman akiuga atiriri ati gutiri ona andu matiamenye Raila ni kana murwaru tondu uyu twakirwo ofisi ni tugifuataga maundu ma ukinyaniria. Akiuga atiriri ati gutiri Raila ti murwaru, he mundu ugite ni murwaru ya no riri Gachagua na Kalonzo nginya kagweta maritwani ati na Wamarua na andu acio ri nio marageria kurehe oro wa kurora kwa Raila. Hatiri handu for record, hatiri handu Gachagua ri toro wa murimu, hatiri handu ariti twabe turikanire. Riu Gachagua gitu ri ni mathira ri ukambani. Gachagua kiuria atiriri Kalonzo weka wi virus
kawiki we bacteria ito uratuika ni urakosi kurora waki kwaraira it was not fair leure nagona atiriri ni kaundu kanjite gucorwo tondu gutu ni makoto magetha gacagwo muno na opposition kumetha muno mamuigirie kiundu heno ria moyi makiria kureherea thiini baadaye ri gacagwo ri akiamua tondu we ti mundu hypocritical na ndekwenda maundu maingiri ekumoni privately narike nguire ki Africa death is a very personal issue. Taragejuri was it necessary gucokia miario yo kana ne kuona kana ne mwagwire kamutego-ini hindi ria mwakuruhanio na ndwari maybe at that time silence igiari nireke nguire hau hari hacokio tondu riri nduramenya ni kiki kirarugwo. This is politics. Ngurie we ndoni kaundu suspicious na nikio ndu gatiriri maundu maya ni macoragwo na ni gutaririo kaundu ni gathie haria mbere umundi hathia kwandika ritwa sure ginya ritwa kabangia wiro opposition ni opposition niguo it was, and by the way it was right na kuria tiriri sasa ha watu wachane na sisi that was his message no githaka kiria watu wachane na sisi tondu riri uyu mutu ni virus that ona muthi gicokera ni mundu athia gwete gukuyu atiri uranjuria ni kani ndoranagia na ndio menye gutie mundu amenya raira ri is critical sick turaira akorwo aria machako na uga ODM ri no ugire de wikatia na moya nduraira ni agithia thibitari na kauma niguo no urore haha ugu ni gwathie rira ni akua andu makimaka muno na nginya andu makiuga kuna foreplay tondu riri mundu mugima katonyo ndagithia gogagathira na ndathuteka ni akirwarite mieri 3 ni arwara na ni athie na wakandikwo muno ni ndikwaria horo wa maundu macio mothe no andu ni maheno ria marakiaria Gachagua ri ni amwatiriri ehe ni ri ngumuni silently Kalonzo ri ni undu warehi makirutete wera na kiri official position ekimutuma wethi uturi woneka hauri ni tuone to mwaka ndo 10 magabuatanaga kurugo the mari teraini right ni athie todi ikinya gwa ikinya mheshimiwa Gachagua ni arutira ndomereri yake ya macakaya ndarutira ndomereri ya macakaya iria andikire nenda-ini ciake na kiama gikiruta ndiro ya macakaya ni mwacokere no mutiacokere kuonekana kuri andu macakayagira mucie bunge wherever hau niho ndauga atiriri reke pito heagite yo riri mundu reko decide gwika ni heka undu ngigwa mundu ukauga atiriri ni undu uria twaine kana uria njwiri ni hekiru witagwo morning silently no ugire mundu angi morning silently no andika message ni gutamutongoria kuona ndi atiriri ndari realize raira ni akua niguo no ri uri kai nareke njokere ringi niki kiratuma andu menda gutindikiria Gachagua no muhakathie nyayo na parliament ngurie niki gwatukia andu no makama meka morning uniform ri ati no makandothe magathie mundu munieka ahuruka let me tell you he mundu maingi muno tuwi leke nyambe nguire gatonye leke nyambe gutaririe muthenya ucio wa nyayo ri niguo rigathi amakagawania kuma hindi ahamurirwo actually nyitira hau niho tugucokereria tugiuka tukwambiriria hau na no twende macio uwi utwire tumenye tondu andu aingi moigaga it's an African we mutongoria wa gikiro fulani kwaga kuoneka ugicakaya na aria maracakaya maita maingi ti horo borata maita maingi ni gwika kiria kiagiriire I don't know ni ugutwira na tugucokereria nderetine yo ino ni mitambo ya Kameme FM na turio hau ni ndirenda gukwira horo wa KCB Bank Assurance na ha ni utugata urareherwo na KCB Bank Assurance ni utugata wa insurance kuriwe na biashara yaku haha ni agukuhe mwihoko ati ona kaundu kangiuka na gakoro kaundu gaka ge karitu maundu mothe no makorwo me sawa ni gukuhutheria maundu maku ta ma biashara rigithie wega takiri na insurance na maundu maya mothe ni mararomboyo na njira iyo ndakorwo ndagutariria ndetwe wege ni kuria Comedy Daddy Motors ni ndakwira we ogeko witoe mutwarithia wa nduthi na ni ukoretwo ugithineka muno tondu ndukoretwo ugithondeka vaida nduthi iranyua veturu wega gutigiria kindu hatari no thi kuria Comedy Daddy Motors ukorwo kinengero nduthi ya thitima iyo nduthi ya thitima riu ni gukuhotithia nigetha we ukorwo ugithondeka vaida yaku na no we nduthi ino ona ucoke urihage kahora ni kuga to nginya ukorwo wina mbeca ciothe ucio ndu wa mbere ni kuri andu angi me haha na ya metagwo investors ni andu afata muno
wendo hongihota guthii wira na nduthi no ko we retired kana na ndukio na utaramu wa guthii maundu maya ma nduthi wina ciringi ciaku 300 ikoretwo ikomete oro uguo mbeca ici tirakurehera baida itiraciarana no wende gucikia handu ingiciarana ni hari utari wamenya wega ni handu haya hariko hari ungicikia nigetha iciarane ona ni uretwo kuria kwa Maridadi Motors no uretwo kwa Maridadi Motors nigetha wikie mbeca ciaku thiini wa project ino murute wira nao. Maridadi Motors ni makoretwo makiruta wira uyu makiria ma miaka 15 na wathie kuria kwa Maridadi Motors okuria na ngiri ciaku 300 moe nduthi magure manengere mwanake ura ndakwirora aruta wira agacoka akariha kahora kahora mwanake ucio uri arariha we no urariha nduthi yaku na ni unyite wega ha ni guarantee ndurira ati anga mwanake ura twanengerire nduthi ndarihite apana mukugia na agreement ati hena guarantee he mbeca we uri nengeragwo o mweri. Maridadi Motors marakoya assurance ati kahinda ka miaka 2 o mweri ni uri neagwo 9,500 na thutha wa miaka 2 ni ugacoka unengerwo kimanjika na giki ni kimanjika gia ciringi 150 ni kuga mbeca iria wekirite nigetha nduthi ino igurwo mbeca ciaku ni ciacoka na wacoka wathondeka baida o ringi we agiko we investor na ni ureciria no ni njira njega ya kuonjorithia na ni njira thaka no warie na Maridadi Motors me haria Kiambu Road namba yao ya thimu ni 0709 888 333 o ringi namba yao ya thimu ni 0709 888 333. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival ni tariki 8 Novemba Paradise Gardens Kiambu Road. Nyebo shito iyo shito wago wito Mataha maito Tony Young akuihurire Mataha majahi Waithaka Wajeni akuihurire Mataha majogo Kamoko akuihurire Mataha mamiji Muigai Wajoroge akuihurire Mataha majahi John Bogwa Nakatempa DJ Dibul DJ John Falme DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano ne shilingi 6,000. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80# Uka turumanire Mataha maito Kakaino keita kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muigi. I want to say that the strike that began on 26th of May 2025 is hereby called off. We have today endorsed Dr. Buroginga as the party leader, not even acting as the party leader. Mara mingi hili imekuwa hatuna fence na wanafunzi wanakuwa kwa tarini kwa sababu ya wanyama wa pori. Tobe tumenya atiriri mae maria tondu ni kuira mairete ri matiumite iguru me mairo ni mundu kana ni andu matumite mae mau maire. Ni rona hena biashara makiria 10 na kindu hinge ni tukoretwo tuki witness ya visa cia mirimo ta malaria angi ni kuharwo uma weigiririku no shaba ukireherwo ni Kaluma. Arutwo 22,000 guikarira kigeranio gia KPSEA na ange 25,000 guikarira kigeranio gia KJSEA kuria kaunti-ini ya Murang'a. Andiki a mabuku nao marahinyiririo maiyukia wandiki wa mabuku megie bururi wa Kenya. Maya ni mohoro ma thaa 2 rucine. Njĩtagwo Dan Wainaina. Meharĩrĩria mothe ma kigeranio kia arutwo grade ya 6 KPSEA kiria kiraikarĩrwo ni arutwo matanyiheire 22,000 kwa ihinda rĩa thikũ 3 kirumanĩrĩrio kwambĩrĩria ũmũthĩ, oro hamwe na arutwo matanyiheire 25,000 aria maraikarĩra kigeranio kia arutwo a grade ya 9 KJSEA kaunti-ini ya Murang'a ni marĩkĩtie gũkinyanĩra. O ni kuringana na murugamiriri munene wa githomo kaunti-ini ya Murang'a Philip Wambua. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wasupport watoto wao wakati wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambao inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Kwa wale wa secondary pia wale wanatoka nyumbani tunaomba hivyo, lakini wale wako mashuleni, shule zimejipanga, wametayarisha kila kitu, kwa hivyo watoto wako na
conducive environment ya kufanya mtihani. Mangari hatuna ya kutosha, lakini tutajimudu na yale yako. Tutaomba department zote za serikali na county government iwezekanavyo watupatie mangari yale wako nayo ili tutumie kwa mtihani. Nataka kushukuru idara ya police, Kenya National Police Service, wamekuwa wakitupatia mangari zao, na kwingine county government imekuwa ikirelease mangari zao in our sub counties. Pia tunachukua mangari kutoka kwa private schools, not forgetting public schools. Ona kuri uguo ni athiete na mbere gutariria muhinga wigie ukunderu wa ngari cia gukua igeranio icio. Hao wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambao inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Kwa wale wa secondary pia wale wanatoka nyumbani tunaomba hivyo, lakini wale wako mashuleni, shule zimejipanga, wametayarisha kila kitu, kwa hivyo watoto wako na conducive environment ya kufanya mtihani. Mangari hatuna ya kutosha, lakini tutajimudu na yale yako. Tutaomba department zote za serikali na county government iwezekanavyo watupatie mangari yale wako nayo ili tutumie kwa mtihani. Nataka kushukuru idara ya police, Kenya National Police Service, wamekuwa wakitupatia mangari zao, na kwingine county government imekuwa ikirelease mangari zao in our sub counties. Pia tunachukua mangari kutoka kwa private schools, not forgetting public schools. Njuhiga cia mathomo ma iguru ni irathingatwo ihimbirie wandiki wa mabuku na makiria mabuku megie bururi wa Kenya. Ici nacio irahinyio ni wandiki witũ wa mohoro kuria Thika Rose Mwangi. Njuhiga acio a mathomo ma iguru matongoretio ni uria wari minister wa githomo hau kabere Professor Jacob Kaimenyi moritie arutani a mathomo ma iguru kuhimbiria ugi uria mari naguo wa mathomo na njira ya kwandika mabuku. Let us be driven by values. We have created a society where every morning you wake up to complain about something. You know, the MCA is not good. Your colleague is not good. Your neighbor is not good. Ruto is not good. Oh, yeah. You spend all your energy, complaining. And I think we need to create hope. That there is hope. So whose story is in the rooted for hope? It is a story of the family. Maririo University ya Zitek hingo ya kurugurio kwa ibuku riria riandikitwo ni Vice Chancellor wa University no Professor Jenga Munene. Ibuku riria Jenga ugite ni ria kuhe andu mwihoko na makiria rikarongoreria thabari yake thiini wa utongoria wa university. It is a story of the family. It is a story of friends and they are here. It is a story of colleagues. It is the story of the community. It is a story of schools. It's a story of universities. It's about uncertainties, it's about courage, it's about success, and you have been part of that journey. Njuhiga acio a mathomo magitugiria mabuku maria mandikitwo ni ya Kenya kana makandikirwo guku bururi-ini. Please, when you do research as I've heard here, I want to challenge you. Like happens in other places, make sure that your publications are compiled into a book, so that as many Kenyans as possible, as my brother said, we don't have to go and read books written by other people. Kenya as men and women who give birth to fantastic children every day. Should not the case that we go out there and be proud of having in our libraries books written by foreigners. Kameme kauka muingi university-ini ya Ziteka jitagwo Rose wa Mwangi. Onjoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathingatite atongoria gwithema gutuhuka miario iri na mukuna rumena muingi-ini mworoto-ini wa gwithema gututhura ngucanio gatagati-ini ka ndurire itiganite. Mwandiki witũ wa mohoro mwena wa Kirinyaga niwe Richard Mugo ari na uhoro uyu. Matongoretwe ni MCA wa Wandia Kiruguya niwe Eric Musina. Onjoria aya maugite atongoria aria makoretwo makiaria miario ingicungiriria rumena gatagati ka ndurire itiganite guku bururi-ini mabatie gukuithwa murigo wao ta andu kiumbe kuona timo aria mandurire iria makoretwo makiaririria ona kana kuorota. Oguo ngabana Kahiga araririe noguo Grandes Wanga araririe ati Nyondo Kahiga ne aria iyo ni miario yao ta andu kiumbe na ti atongoria angi. Tutirenda miario ya guthukia thayo bururi
uyu wito wa Kenya na Mutai governor wa Nyeri araugire is responsible ya miario yake kogo tutigatukanio ta andu marorire thini wa miario ya mundu kiumbe makiaria tauni-ini ya Kiruguya ni mamurikite na ningi gukumithia miario iria iriga kwarua ni ngabana wa Nyeri niwe Mutahi Kahiga o undu na murunawe wa Homa Bay niwe Gladys Wanga riu makiuga Wanga ni abatie kuboya urekeri kwi a Kenya kuona a Kenya mena wiathi wa gucera ona gwikara o kuria mundu angienda bururi-ini nake governor wa Homa Bay Gladys Wanga atige gutukania miario na kugiria andu guthiuruka bururi wa Kenya o mundu ena wiathi wa gwikara kuria konda arenda gwikara thini wa bururi wa Kenya na njira muno Gladys Wanga tondu Kahiga ni apologize onawe Gladys Wanga thio tumeme-ini onawe wike atia apologize tondu ndunaria wega ona Oburu Odinga muru wa nyina na Raila Odinga arugire mundu wothe ni welcome thiini wa Bondo including Rigathi Gachagua kai we wiu utinde ugitukania andu marikiririe na kuga ati a Kenya maturani makoragwa mahimbirie thayu na urumwe na njira nene no indi maita maingi atongoria aria makoretwo magituhuka nimo makoragwa makiaria miario inginyoga thayu na ni thayu uria unyitaga itemi nene we ukuria wa bururi kabila 42 ci Kiruguya ni kuga ati ithuĩ Kiruguya tutikwenda miario ya rumena na miario ya gutumenithania tuthondekagirwo ngari ni njaruo tuthingagirwo maguru ni muikamba koguo tutikwenda gutigithukanio tondu twina urumwe ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo ndagika ni 12 thutha wa thaa 2 njitagwo Dan Wainaina uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Kaluma iri kuo na ikoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa waya kwĩũria twakinyire haha atia no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 arahuka negwikira ngia ya guthathaura magatheti mekwekwe uteti wonjoria kameme kayo ka muingi tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 arahuka don't miss out. Aya, katucokererie thiini wa ndereti turucine ruru twaucokeria ngatho muno ni rukoro mwena ithui asante sana we uratwikire ndumiriri tuciamukagira na ngatho namba itu ni 20014 na tutacokete hau ndereti-ini mai matheru ma kunywa kuruga ona kana gwika maundu maria wendaga gwika mai ni kindu gia bata muno koguo mai matheru ni kindu gia bata mucii no maita maingi mai maya ni makoragwo mena nditi muno gakora Akenya aingi matiri na mweke wa gukorwo mena mai magiriru na mai makinyaniru ma gukorwo makinyuo Kenya Women Finance Trust riu ni marakuhe ngombo bacirira muno nigetha ugie na mweke wa gukorwo wina mai matheru ma kunywa na kuhuthira gwaku mucii ni ngombo raneo nigetha uhote kugura itangi no ko mai kwanyu mokaga rita rimwe tu ungikorwo wina itangi no ukoragwo wina kiigo kia mai nigetha ugakorwo wina mai mega ni kuri andu angi mai mao matikoragwo mega no kore makwenjwo irima-ini koguo no wende water purifier ni uranengererio ngombo nigetha ugure water purifier ni kuri andu mangienda kuheo ngombo nigetha menje ithima ciao cia mai meonere mai mega ma kunywa ni kuri andu mangienda kugura bobo hihi ona kana exhauster ona kana cioro iria citagwo mobile maundu maya mothe ni maundu urakinyanirio hindi ria ungiingira ruhonge-ini rwa vengino ya KWFT marenda gutigirira thina wa mai ti thina ugugutanga ni kihoto kia mundu gukorwo ena mai mega ma kunywa na ni mirimu maingi yumanaga na uhoro wa kuhuthira na kunywa mai matagiriire ungicira ruhonge rwa KWFT ruria rugukuhiririe na mena honge nyingi bũrũri-inĩ wa Kenya ni gutaririo ndeto ici ciothe na ngombo ici ni cia mundu kiumbe kana ona inyuĩ munyitanĩte mwe gikundi inyuĩ munyitanĩte mwe grupu no tume SMS kuri namba ya 22604 alright message gutuma kuri 22604 twena mutaalamu wa maundu ma gĩciaca etagwo Dr. Peter Mbae na tugitithia ndakorwo ngienda gutaũkwo na niguo kugeria kundariria ati he gitumi gikinyaniru kia Mheshimiwa Rigathi Gachagua gukorwo ndathire ndaonekanire ona to mwaka mathiko
ona tambuge kana wherever ugutwiraga atia na tikana liganero ngithinyi kuma kwi maura upendo ne shabiki muno wa kameme kuria wajine hani muno makeria gothe na mundu witwo Muge Rafael Muge ni mwandiki wa gazeti ya People na niwe ciamani wandiki othe ya mohoro na Kuru County no ne ndaga jamba jithini cira kumuhangura no akoretwo kaire miaka mingi atoire long serving chairman ne ndakuhagurwo muno anakimathia magacamania hwaini makauga huri agenda ni uyu ngamakora ngakimera riu ri chairman wenda kuhagurwo thi kahora akarehe thina akauga mune yokera heo uko ndirauma riu ri Muge ni arageire hau anakimathia we no rathethera Muge ngakiuga riu ri no makatu balance muthi akihagura mundu oro uguo tuguthie kibeke gitumi etawa mwarimu etawa itho Nyambura itho Nyambura ni anko ya muthuri aturigite kuhurukia kihingo wathecetwo na mugui Anthony Njogu na kodoko ne kwahorerire retwekire tuge tutigutiganiria hau tono makatuthingate thayo no makando itu makona thayo kuria mari makahura kure 27 twethire andu 10 athuri 10 elders atumia 10 youth 10 mwana wa Gikuyu twai turethange mwena uri ungi wathoni itu tunio makikoto maikose aggression this is the fourth incident mwaka uyu andu gukua kuragwo na maundu tamacio mothe nigu twarikia hau ri toranirie tuke turania atiriri thigari tuitina hota kunyita mundu wekire miciuko icio mundu witwo gatonyeri ni toranirie tarita neighbors so you can choose your friend but you cannot choose your neighbor tuiria atiriri no oragire Njogu nio moka kuya mahiu tumatindike kahora at least to prevent and you do that across the country of Nakuru so is a very sensitive county nigo tukona thayo andu tumaikare hamwe tukuhunjia ucio thayo tukona muthenya reka njuke hari ukuritie ugia tiriri mundu gwitwo Gatonye rikathiri hari akinyite ri TV leader kana ona national is an international leader maundu ma Kenya makiaririo aranka hau mbere ni agithia gwatuika hena Ruto na hekire na Raila na riuria uria leader uroneka no move crowds ni rigathi Rigathi mutuku coka mukiona akiaria maundu ovyo nauga a decide kauni decide one muthenya gukurega atiriri muthenya ucio wa Nyayo ri niguo Rigathi aingatirwo kiunyamu ni a considered Senate na niguo ari thibitari ya Karen so there was also a moment of ni a considered let me first of all reflect but number 2 Rigathi ti mundu hypocritical ni auga mundu ni mwega na ni kiguthi na mbere uguo no tiga gumuvuruta in the moment yake ya silence na kureflectire atenyere haria haya Kalonzo ni athire Nyayo litari matharau mundu marugamie na Raila 2017 17 agikwa interview na akirwo ni agwa 2022 muruta Kalonzo matharau ona dekorikonizo ni hwaine tweka pressure ri ma media ri niguo kindu kiugaga ana kina wengine walikuwa they were there others like akina Kalonzo you know no tu matharau tungi twi hau uguo bodori ni undu wa pressure twamuheteri Kalonzo akirwathi hende Kalonzo agirie kuga ati Eugene na poe muje ya Raila gutiri undu tapo mwenda kuiguo akigweta andu ari angi riu nguria tiriri he batori kwa gwi present handu organizer wene ni political mena maenda guthaka siasa na giku kia Raila riu ri muruta Rigathi arathi gwitwara hau gwika atia na atiri competition ya thiri ati no kumuni muno na guthie finally we got information andu ayo the digo kimagweta ya nene ODM ri ale makona Bairo ni rumena tundu gacagwo tumwetha gari maya makithi kwa kinya heno tugwikata kuganiriria nguri tukiuga atirire handu atuithwa je constitution kuria na andu itware marenda Rigathi mamugiriria ari angi maje kumugiriria down ri lekereira athiko kahora turuhatire competition that is why we thought it's important meciria makwa Rigathi ahorere tuhatima competition moni ahuruka ne aruta message yake ile irutagwo na to mwaka ukioneke no over moon ne gwika ABCD but also tumathira tule magereria gwika opposition ya ngiri twenda guthi twarera ini hau niki ndigitwiku ningi heno ndo mabangite kuria andu acio the ya ODM uguo kugeria kuonania ati ti welcome na niguo witikieri etukiuma haria hakuga kwamba gwikirwo te Gachagua ne ecirio horo wa murimu haya handu ha tugisense ure gwathire no tukiuga ati weka no thie ore kurithie kuria ni guthie finally made ugitwiria ri hindi no horo wa governor Kahiga umira ri wanga handu abremu Kahiga aririe cia Kahiga 30 seconds ugiririkana akiangia Gachagua maita iko ginya athie kuga Kahiga akauga Gachagua bi ukona kabitaness kangi ni handu mamwe mendaga haria mekumunyitiria akimonyoka ona makageria muno kugiriria Gachagua asifike one gutiri handu Gachagua thiaga bondo reke nyambe clarify gutiri ni andu ni marenda muno handu mekunyitira Gachagua ndari athi bondo ira senator mugima mundu aiko na information
uyu wakiri Ojienda aratangathire handu yani ni kindu kiramari ta shanga ati makauga atiri saa izi Rigathi Akobondo ku taguria tiriri obsession ino ya Gachagua na Raila niki kimatindikiriria niki Gachagua uria mendaga kuga ni kuinuka 3 months yariganire ni atukire bigger than life no maramwera ginya thai taka tucoka thutha Mĩario Kahiga mwamukirire atia Mĩario Kahiga first of all is very unfortunate na ni ngwire gatonyere gutura muoyo ta mutongoria issue ya peace and cohesion na reconciliation peace and inclusivity nigo nyajirie kuga no mwakandu mako message uri oraria na mutongoria ukohota utongoria andu 10 tiga igana tiga governor aikunduri na wigire ku ha gwiciria uri ongi you are not supposed to be a leader ona cia mani wakatodipu tundu uri waja kwari ugu kare waciario guku bururi nduthi kare wika kundu masi na kure gutari andu angi nduthi kwaria maundu megutia andu ari angi ungioteta kuga ati ngainere kiega ni kweheria Raila ongi kwa rucio urenda tuge ate ithui so that was unfortunate na maundu macio nie hakonge njuria Kahiga ndariri kutikio tekio kiaragio ro uguo Kahiga overrating yakoto akihobu nobu na ndutango njiri wa mbo uguo andu Kahiga kiama-ini kianyu Kahiga twitu ni ahatwamukire Kahiga ni aumire amwamukire ri aikiri uguo kiondu giki gitithia gatari switch andu maje kunywa cai na ndandu ta wangu njiri uria wari spy na gitu hingisha muno maundu maingi na turu ni arakarie muno eri twathia ka register kiama gikora kiama tu register ni twamenyire ni aratumirwo Rigathi akihorera agithi kuregister kiama kwa ite atumagirwo no ni atumagirwo ni thirikari na hekanya mwakino akionaga ni mundu wa mwena ucio we ni ugikwina ndu guku makehego mbeca guthuthuria maundu mumenyere muno matiakwa muginya meguku matumaga uguo guthuthuria maundu riu ri agiuka kuhingisha munene akimumenya akimwamuka kahora ti bara akimwira hihi wethi guti handu maingatire Ngũnjiri mukimwira Ngũnjiri ni information twamuimire na mundu wa Gacero ungimuima information ri ni athie dry na ndikiona Ngũnjiri heka unfinished business atarikitie uruona mundu urarumira mundu meri 10 o muthenya yani ta kunyuo ni kindu ndui sorry muyitu ukiriari no kiuge no rukurumira muthuri uguo ri miaka 10 muthenya na tu message murokageria ri we ona mundu mugi ndukuna he kindu atigire unfinished business heka wira atumitwo yare mamurihaga gatiarikire akimu information ari jiguaga makimura nawe ri indo irorana wandu gucikona na bina kuo na kuona tu information atuheaga ri ndo atuhe tukona makinyo cai nake makanywa cai nake na Kahiga na mbica ci mutandao-ini kae ukihitha ni wonanie akiri andu ake onogo uria ni ndagire nake ri guthi guthogora mundu wake wa mucii ni murehe wiki 3 thiru Kahiga atumirwo na ciringi milioni 2 ni deputy president Kindiki kanitha imwe wa Kenyiri 2 million kanitha ndikugati bata gumikweta agitu utwara mucango on behalf ya Kindiki 2 weeks ago thaici ni kindu 3 weeks today yari last week riu ri mundu ucio ri thiriti yake tiito gutiro giko uraya na ithue ukiuga na kure ni muracamania mukinywa cai na ndora maragwetha ugithia utwara mucango of course he maundu political onaga ni political mannerisms riu ri o hindi ori ni atuhuka kaundu ucio ti wito ni aria mamutumite athia kauge atumitwo no ni undu wa riri na itanya riri ni undu wa riri turu ucio ni gundu atugithomeye ithui tuthatha maundu tweka analysis ni undu wa riri kaundu gaka kari gathi na ruori Nyanza ri dinatonya ni hepa mutego uyu waguthi kure eko humiliation hatino kawego uria megubangite riu ona Raila hurukite no makamende gu cause the lift tundu thino ndijere roneka haha ni andu aingi aruo manogio othe ni broad based macoke opposition yenda tuthikanirie wega uyu akirugia kaundu kau niguo lift ira ikorwo iho kuonania Gikuyu ri ni giaturumira mundu witu akuite ni marendaga ki na andu aingi matiro uguo ndirakwira nikyo ndira gutitirithia matiro we Kahiga ti witu makimutumira mendaga honeke tundu ni oikaine no akuma Nyeri nikuo kwa munene witu niwe spokesman wake ni aturia mutitagira niguo honeke atiriri ni Rigathi wa mutuma tondu anahota guka mathiko no arenda gubuatiririo nduriku rumena rwake na Raila riu ndira gutangatha muthe andu tumathikirie for the last time ati gatonye mundu witwo governor Kahiga maundu macio aririe ni maundu eritwo arie ni andu acio manywa na cai acio mama tumite kanitha niguo kurehe rumena rwa between rurire rwitu na andu aria aitu brothers aitu na ngiuga rure Kenyambe gutaririe andu aria mara enjoy broad base ni 1% makira aige no ni 2% andu aria Raila iraia yothe kuguothe no ni ro Sifuna igwireirio Sifuna ni mu western augireirio ku hindi augire atiriri inyuri nyu tuguthikiriria uria murenda tukuria tuguthii Kalonzo akiugiririo wega muno niguo tondu ni maje kumuigwira tha ati mundu anga ni we right tutire tuhenetio gikukia Raila in short
ground ya Ruo Nyanza ndikio ni ngeharia ndenda munyite wega muno kaundu wakaga tubara twa Ruo ndiamanisha Ruo ndwothe ni andu amaiguru haya maranyonya thirikari na kauki tuwira tu tuothe ihe ukerero deputy Tawanga ukaenda kwaria niguo ukenia andu aria angi ndakwira atiriri the entire majority of Ruo Nyanza me opposition twaje nawe haho guo koguo no ni henda riri kuhurithanio haya mone haya gacagu no rega atia no araturuma I'm telling you hata andu gacagu ari nikingurie ni njitagwo Mbae ingithi gwitu kwa ndaruga masenetari ndohoke kiundu uguo jayo kode mugi jagie kiundu ri riu ni gacagu muri ukakuria gacagu Mbae munene Mbae ri ni munene waku hanek we distance na shuguri ararire rire we aritire koguo so ureciria ni kio mĩario irenda gutuo ni ya mugikuyu bas irenda gutua atiriri na ritwa rigikiriro muno ni Wanga niho ngugaga akigweta Wanga maita 50 akaiga akigweta maita meri niguo honeke atiri ni rigathi umutumite andu matiroi ati rigathi kahiga ni atiganite na ithui ti witu andu mathima mwethe andu acio othe onare mugani meguthi bodo ri mundu makwitu ni erike wa mobili ni mathie ma project maida ni undu wao guthi gutuma kahiga guthi kurehe rumena mati meherie rigathi completely na mundu a decide kuhuruka ri ni ahuruke thikiriria gatonye maugite after 3 months mundu gwitu icungwo na mundu Kidiki merite president thutha wa mĩeri 3 tukunina Gachagua completely riu ri message Gachagua ni mundu marathi gwika atia no ngurie Gachagua ekirito hau ni Ngai tondu utiri thoma Ngai atoe niguo utiri nduma Ngai na thutha Ngai ni amenyaga Ruto ni agacenjia na ni agatumira Gikuyu gutuika president na ni amenyete Gachagua ni akamuruta Ruto ni amenyaga ngoya Kidiki Kidiki ndehota nyone giti niguo riri atuhurithanie ruma Uhuru kiyothe agakenera muno niguo giti ni amenyaga Gachagua ndirikie nake tondu ni mundu abrasive ni mundu yani mundu affirmative ti mundu push over niguo ni mundu kurugamia kihoto riu ri ndirikie no utunire utuika mundu wa riri final say ni ni maundu mothe nguragio ndienda gukoni ni mwene ta president Ngai ni oi Ngai nake akimenya atiriri reke nyanike mundu uyu the sooner the better niguo andu mamumenye mamwamuke wiki 27 iri andu mefange no ngiogia hotie kuruta irocio tigathi Ngai atumagira mundu ona thiri dia mui mamuga ni first time niguo first time abunge tutia mui but God has a way ya kurisi mundu umwe adiu na mundu ni undu wa liberation aya Uhuru Kenyatta fourth president wa bururi wa Kenya de kuona agiukirirwo ona gaikirio miario ni ndiraiguire akikirio miario ni Wanga na ndiraigua agikirio miario ni Faruk yet Uhuru ni akionanirie bica njega ona ni gutire mundu arugama na family ya Raila ta Uhuru Kenyatta ni kigitumi ni wega muno nyambe njuge na ihenya ni ndenda kwira andu a Kenya ni matie guthaka na maguta mundu kinyite agakinya kigo gya president Africa niguo within ocean maybe Kenya uragweta mundu gutari first of all I'm a student of politics and government na nini hete gitio mundu ari ho mbere utetini no tongoria oguo naga wakiri mako metanaga senior niguo my senior niguo madagitari nitukona ka respect ani tie kwega mutongoria wari wa bururi umukinya kinyagi ugo kimuikagia maundu-ini mako been against that njugi hatiriri ucio no wa mbere give somebody respect no do uria Ngai amuteithitie gukorwo haya Uhuru ni athie amun yathi kuru guothe niguo ino ni athi kuru guothe ni athi Nyayo ni athi kuria kungi guothe ni athi wega andu ane maja gwitigira makona atiriri haya kai Uhuru ena stronghold no kera Jaruo kuria cigathie mbere athoni twa aruo makaja go panic na muni ahithaga kegure in politics ono go ina go yari wa Uhuru no ri take your time study look for a strategy riu hindiri andu othe metagwo nginyo wa Cheruiyot tetagwo Aaron Cheruiyot ri hindi amaririo guo makameka this is where the heart of the president is Ruto ni aja gwitigira Uhuru tuniona ni aiguo ni andu akuria Ruo Nyanza ukira uria Ruto we mwene araiguo tona rwimbo rwa kerero Jamaican song akigeria ni akiremiro ni DJ wa muteithirie nona ukoneka hena gathina makenja go panic do ono ge panic in politics and leadership we mutongoria tia kuonania liuri aya kwaria ri naona ni maja kuona ki ucoke uririkane Ruto Nyayo hedionire uria ugiririo it was not in a speech liuri ke gwire no Ruto ni ageririe kuonania ati ni maritie na Raila na Uhuru Odikiria Nyayo ni reka udogo weta yes ni agwetagita no riri specifically on Nyayo hedionire ni ugiririo agicoka agicokera bodo akiuga ati tumeongea uria tukona New Africa mwaka wa kana ngiriria ati New Africa ka Singapore no ati marite uria tugutuo Singapore andu marathagwo corruption nini uguo taria marite mugunda wa ngongo haria makai mukawa magire dead
riu tio kuo gwathi gutwiraga ati Singapore ungiko Singapore ndano mundu guku mothe muraria guku hau ni tuma riu ri akigeria kugucia Uhuru is a dead out da maundu mengi ningi mutongoria wale mwe sometimes silence is good no ru hara akirehia thina ni andu aria othe a protocol mendaga riu mahua ma Ruto ri na ke Uhuru athiegirire next the former president uru akiona Uhuru akirega kuigira mahua uyu bodyguard akiri eci ni kuriga ni uri riu mutongoria no kona maundu maingi mutwe no akimobilize ndarashika riu video rona ni litiragithi kumura munene ti haha tuma ume wige haria Ruto igire mahua akimura wacha hiyo maneno wewe akigira mahua kona extreme end hau ni wajire kunatiri na Ruto rakorwo ni kugucia ragucia Uhuru kindu mataritie kindu atari comfortable enda kuonania how by action tutiri nawe riu ndu ucio no arakaria andu aria muno makija kumuingirira let me say this to do andu ni matigana na Uhuru muigi wa Kenyatta completely ona tufira tututokanga twa Jubilee na DCP it's not necessary. Jubilee is part of the united opposition na akwa atumite chairman wa Jubilee micemano itu yothe andu ni matie kuingira nyumba itu hena uria tuwe na reke goire ithuĩ twĩ one term that's the message I'm delivering here maũndũ mangi ma nyũmba rĩ andũ nĩ matie gũtire makĩaria matie ũndũ mũĩ rĩa kwĩra Uhuru Kenyatta msimamo wake wĩho nĩ akwĩtwo akĩhurukanĩra na maũndũ maingĩ mũno no ndegwa atĩta nyũmba ithuĩ tũtingĩhũrwo coke twĩhũre tũtingĩkwo maũndũ marĩa mothe twĩkĩtwo coke twĩime koguo me I want to say this andũ amena guoya nĩ marĩ mũrĩa mekũnyitia Uhuru tondũ Uhuru push over he can back you if he wants but if he doesn't want gũtirĩ kĩndũ gũthiĩ mũtice ati mwira no amuima tufesha hutho anga twa retirement kana andu macio monge mothe that is my message ithuĩ tutikana na ithuĩ andu matie mukuria haya kahigacagu matangirwa na gacagu no kona matiaragia riu wenda marie riu thimo yoro haha na video ati ni maririe atongoria ni maragia na njira nyingi muno no one thing is sure Uhuru de aida Uhuru twenda gutindikiriria Uhuru akoni ni party yake na nigwa ginya ma minister maria magiukite aria mahururikana makuruhanagio na Uhuru matoka makionio murango tondu ni kuoneka meritwo mutingiheo gite kinene na mutira guthaga cagua na mutira support Ruto kwanyu no wanyita riu uguo iyo niyo message ira makoto makiheo ko anything is possible na mundu wothe no ma happen aya mungethaniro mwe united are you for sure mwe united tondu tukoretwo tukigwo tumaundu na amwe murari nao mungethaniro ine ni maroneka ni moimite ona makambia kumukuruhania na maundu mangita woici wa mburi leuri ta botige hanini tuguka hau tondu gwituikaga inyue ginya mwe mungethaniro atongoria anyu nio mari ginya group ine cia WhatsApp atiriga tonye na ihenya muno wa mbere nyambe njure mututhikiriria na ihenya tondu ni twenda kunia mundu the bigger picture coke tuke wa mbere tawi uri atiriri niki kiratuma uhoro wa mburi wekikire kindu 2 years ago abotige o hau hande ndagike mwetu Jumamothi tariki 1 November Herensia nĩ magakorwo na uheani munene wa title deeds harĩa mũgũnda-inĩ wao Thika exit 16 kameme kayo ka mũingĩ nĩ tukagemia igongona rĩrĩ kũhetũkĩra tabarĩra ya nyama choma mix ũkĩreherwo nĩ Gathuki Mũndũ na DJ J254 kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre title deed yaku na oho ũkorwo na mweke wa kwĩgwatĩra broti ingĩ iria Herensia marendia na thogora wa kuma 4.2 million Herensia, the heart of good living. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Bado uko Katululu, wakati ni sasa wa kuingia digital. Neon Smarter 2 ni simu ya 4G ya kuaminika na nafuu kabisa kwa shilingi 2999 pekee. Harakisha before stocks last. Ukiwa na Neon Smarter 2, mambo ni rahisi zaidi. Nunua favorite apps au games kwenye Google Play kwa kutumia M-Pesa. Ni rahisi. Fungua Google Play Store app yako, kisha gusa picha profile. Chagua payments and subscriptions, alafu payment methods. Bonyeza add M-Pesa Express, alafu bonyeza enable.
Usikose, pata News Matatu leo kwa shilingi 2999 tu kwenye Safaricom Shop au dealer aliye karibu nawe, alafu link M-Pesa yako na Google Play. Safaricom, maisha poa ni digital. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 35 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Twĩra wĩtagwo atĩa driving ũthomeire kũ? Njĩtagwo Moses Wathu wa Chikona Keiro. Driving niĩ njĩkĩire thukuru wa Petans Driving School Nanyuki. Tarĩria maingĩ megiĩ Petans Driving School. Petans Driving School no nyambe njuge ũndũ wa mbere, to driving mathomithagia nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga defensive driving. Ũguni wa Petans Driving School. Defensive driving no njuge nĩ ndwarĩte handũ hanene. Ndeto ĩkĩrĩire hau. Oka Nanyuki KFA Building, Makutano, Maua, Ngobo, Chuka, Embu, Hakuina Citizen Bank, Mwea, Kagio. Thimone 0721328383. Tucokererie mĩario-inĩ itũ na orĩngĩ KWFT marenda we ũkorwo wĩna gĩtĩo gĩa gũkorwo nĩ ũranyua maĩ na to maĩ oro ũguo, maĩ matheru, maĩ magĩrĩru either ma kũnyua na ma kũhũthĩra mũciĩ-inĩ. Na gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩa andũ othe, no andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnyua maĩ matagĩrĩire, ona angĩ magagĩkorwo me thĩna-inĩ wa mĩrimũ. Na Kenya Women Finance Trust nĩ marenda gũkũnengereria ngombo, na nĩ ngombo bacĩrĩre nĩgetha ũgĩe na mweke oro nawe wa gũkorwo wĩna maĩ matheru. No korwo nĩ itangi ũrenda, nĩ ũramenya ũngĩgĩa itangi no wĩigage maĩ, na kũrĩ andũ maĩ mokaga o rĩmwe mweri tu, tondũ na hakũiga magathira ũgacokerera maĩ mena gĩko. No ũgũre itangi. He andũ mangĩenda water purifier nĩ ũkũneo ngombo cia gwĩka ũguo. Ndoko we ũrenda kwenja borehole, no wende mbeca nĩgetha wenje maĩ maku mathĩna ma maĩ mathire, nĩ ũkũnengererio onawe ngombo. Ũngĩcera rũhonge ruothe rwa KWFT rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie nĩ ũgũtarĩrio mũno, na ngombo ici nĩ ciaku we wĩ mũndũ kĩũmbe, ona andũ arĩa manyitanĩte me gĩkundi ta borehole no mũgĩkorwo mũnyitanĩire mwĩ gĩkundi, no korwo mwĩ handũ, na no korwo nĩ gĩcagi fulani mwendaga kwenja maĩ ma borehole nĩgetha mathĩna ma maĩ makinye mũthia, athiĩ kũrĩa gwa KWFT na no andĩke SMS namba-inĩ ya 22604 22604 mũtarĩrio maũndũ maya mothe. Nĩ waria mĩario mĩega mũno ndagĩtarĩ ĩgiĩ President Uhuru Kenyatta. No mũgacoka mũgatuĩka nĩ hĩndĩ mũraria mĩario ĩno atongoria anyu atĩ marĩ WhatsApp-inĩ ya kũiya ndomba cia mũtongoria. Kajambe ngwire na sorry mũno, he mũndũ wanyandĩkĩra ũrĩa ũtaragĩria ũhoro wa Russia nguga na sekondi ithatũ ke ngwire gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ mũbange. Agency iria itũraga andũ nja cicertifagwo nĩ thirikari. Yes. Ni hĩndĩ twathiĩ tũkĩũria kĩũria kĩu tũkĩmũrĩtwo twathuthuragia thirikari ng'ima tũkĩmera atĩ twĩrĩe atĩrĩ andũ mararĩra nĩkĩ nĩ amaheagwo agency icio marũa twatindĩka. He mũndũ very senior wanjĩrire Mbae anene nĩo ene kambuni icio. I'm telling you, tũrahoya Ngai one day. Haya ũndũ wa kerĩ, headlines ciranyitirwo nguhe ngerekano ũrĩa thirikari yuga nĩ ithuĩ tweka ũguo, nĩ ithuĩ twanyita, nĩ cigana ciũkĩte na itinyitagwo. Kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩgathi naugĩte hena andũ mebu address the issue ate hena andũ me cabinet drug peddler, tondũ connection ya mũkenya wothe ona ũrĩa wĩ mũgũnda thaa ici arĩa ũria atĩrĩ haya hena minister nĩ peddler na gũtirĩ mũndũ wacokirie, gũtirĩ mũndũ waregire, na gũtirĩ mũndũ nginya wacokirie Gachagua. No nyamũ nĩ cioneka harĩ icua-inĩ na cikoneka nĩ cianyitwo, twĩre nĩ cigana itarĩ cianyitwo, tondũ drug icio ciothe cihũrĩte Kenya. Macio nĩcio ciũrire na tũkũria atĩrĩ one day Ngai nĩ gũtũteithia, nĩguo ndĩreciria niĩ, tondũ I have faith in this country. Tauge atũteithia mũndũ witũ gatonye twĩ thirikari twĩkĩre minister mũgima, mũndũ aheo wĩra wake, na mũndũ na president ũtarĩ na guoya, mũndũ wagĩte kwĩtĩkia, mũndũ ũreĩtĩkia tagĩbaki. Andũ maũndũ ma mothe ma thirikari mĩbango-inĩ yothe wĩ kũndũ mũgima ũgũteithia mũraiya. That is our dream. No ndauga atĩrĩ hoposi hau reke gũcokerie na Maina wa Shepherd ũgeithĩke na roko mwĩna kamũharo mũnyitĩre andũ a biacara tafadhali ũrĩa tũraririe gatonye nĩ ageithĩka anjĩkĩte pressure mũno. Maina wa Shepherd rĩu rĩ ndenda ũnyite haha rũgano rwa mbũri-rĩ rwarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa nĩguo ũngĩthikĩria clip ĩrathiũrũka ya Icũng'wa-rĩ Kĩrĩnyaga Boys
aririe story yothe ona mundu akona nganja akiuga ne kwererirwo wait leu icengwa ni mundu akwiragwo riu ni kwirwo o mundu marahura makiuga ati ndamwenda ni amukanagia uri areka ri no uramwira horera nini akiuga maundu macio mothe onawe Uhuru umenye onawe mburi ciaku no ciyo na kanua gake no evidence now ni icung'o wagwire ohoro cio ati onawe umenyerere migunda no yaku ya Ruiru akigweta Ruiru ni ku Northland ri he was very specific leu ri ndungiuka uge mieke 3 haha ni moigata rigathi ni muga ne kuriganira ni atukie so powerful rugano rukajia wajeirwo na rugano ru wa mucoba na please gatonyo thikitikirie nini hete muno gitio mundu mucagure na otogo njugire tondu mundu ni ndanacagurwo ngai ne kurithia jagurwo miaka mingi kuthi na beku I give respect to somebody who is elected twaje tu maundu maria me public domain wa mucoba ni athie after mweri umwe muthiru ri ni athie gucakaya na ngai ni mwega to ngai ni agitumagira kanua kandu what is in the heart githika icongwa akimuintroduce kama nakiwa uyu ni witu mwena uria no twiraga kire kirathi na mbere undu ucio kigutha wa mucoba agithia underground ni gwithitureri agicomoka radio-ini iria mundu etagia he interview onage no ri ino ni mundu etiri arie kindu fulani to ni aguthirwo muno ni kaundu kau ga kuintroduce ti uru go ithigo icaka no ukiintroduce ukiuga ati ni witu ningire wagire gukana niki to ni wa introduce ukiheo mic ni ndi ha ni undu wa sister yake ya icung'wa no ndi ha horo wake ni tutigwanaga giteti ndaugire haya ni agire gwithitura gwake niki ni arehe story ya mburi 2 years later na akiuria atiriri gatonye agikorwo wari hau ri wagire gukiuga niki niguo mburi tigakiyo whatever tondu ngiuga no auma ni kuri mucina muciothaniria gutiri ndekire atia ndaugire thikirie kana narrative ndira gucoria kana narrative haya no uyu icung'wa auga ndari athi ndendaga auga gando cio malagia ma media-ini ni hanyunyui we ni busy muno ni majority no ni ona kanya athi aho interview tikindu kingi ahure Gachagua akiuga horo wa mburi ati gwathire kiuria ni giki icung'wa we no waugire horo wa mburi twiri atiriri mburi ri wabangire te cithi you are the one icung'wa kimani majority leader we no waugire na video ha on record tugithika utinio muthiri no ngicirithio ni Gachagua kana ni kuga ati nderio ni Gachagua kana ni waugire public no kiuga mburi ni within 2 weeks mburi cio ni ciekirwo atia ni ciairwo icung'wa ni atwire no waire mburi no wekire ore gwakire ati augete marie na Uhuru ati aramuria ati unajua nani alimba buzi le athi akumuria niki guilt is always afraid athi niguo raugire haha hwai ati ni athi kuria Uhuru maona na hangwicia ni nyayo we no amenyire no how we ungithi kuria mundu atia agotiwe ni aramenya uria rauga ucio ni atwire no waire mburi haya no mundu mamothe maroka niki uthikiriria haha hari yari icung'wa ni introduce wa mucoba ta mundu wao nerwo ya bothi mbere ni ngoka wiki iri ingi agithia kiweta mburi ningi ni ciagwetwo ringi nona heka narrative keho wahota kuona ningi mutongoria ungi next week ningi ni athie nyumba imwe icio auge ningi uhoro wa Gachagua ni Gachagua maretha niki to ni maramikie ku discover muri to gatonye wave ya Gachagua ni mbegu ira mwenda kunina ngai nake to ngai ni oni kunyararika kwa mu Kenya kwa mauti Kenya uria mwekirwo betere uri akiambatiria Gachagua akorwo agikugwa reka na Gachagua de kumanza I'm telling you ndo kuigwa horo akiari horo akahiga horo wa Raila horo wa mburi leke andu mamenye ati ndoka ha kumwira andu itu uria muiri niguo muwi legathi korwo ndaici ndari gwikari no muigwa horo wa mburi you cannot hear mundu maburi no ndekira wa Kenya horerai yatige meri iri turikie by election muone matokeo gwikinya January akenya ni magatiga kuga 2027 mako makiuga mwako oroka ni muteremuko andu ingi muno tu ni ndimoi mabangite kuma thirikari ino ni maramenya na kura panic muno last week kundu kuri nyumba cia nene ni mundiganeirie riwe itubi wandika tundu tuingi muno twa propaganda twiku ni maracokereria to propaganda tukuingiha muno thaici no igwire handu icung'wa rajire kuhurukania jamba citu ici maugaga ati ni andu amugiki kwiria kuhurire na Gachagua again ati Gachagua ni ndagiko ikata kugera ngero maina njega andu aitu tutigetekire ni kugayanio twenda kugayanio twanjirire na murima na kurugo the one time iragwetwo bururu wa Kenya tutigetekire ogu tukirie twi hamwe kire kingine na Wanjiku Mount Kenya yamuaga ithurano kimya kena magakira na magetera muthenya wa githurano ogu tukirite andu itu tutigetekire hindi ureta mundu mugikire ucio ni mwana ucio ni my brother he could be my brother na my sister na kigiothe hindi ureta mundu wabangire no akona yo sister leke tucokanie tururiri twina mibango mega ngai atukinyariria o maoma ngai atukinya muoyo tukuru na thirikari igukona mibango miega ya igutwarire na mbere uriri witu na bururi wothe wa Kenya na nikio turauga horo wa united opposition ile tutina thina united no wariri na yu tukamenyanirira leke ngutaririe wega tutirenda gwiciria he mundu gitumirwo ni ngoma kana opponent
gukugayania United nikyo twi very careful tukamenya Kalonzo pio wega eto Kalonzo ri magia kumugura gorie Kalonzo ri ena chance ya gutuika presidential candidate wa United niguo kuri yari arero athie tuike deputy rigi hari deputy ri ni erirwo wanga nikyo ona agithari koguo ni erirwo musaria Kidiki ni erirwo na Kalonzo urathi kuria kwa line ndigio ikithio interview ningio ukagwa haya thikiriria tukona mundu tamatha ndangigurika tuwaite one by one natembea tuwaite andu turamenya atiri andu amesawa niguo na very soon ni ukuona mundu ngi principal kuma west kuma coast twaria nao mere ndiguka kuma north eastern ni tukuona andu itu Rift Valley no urona kwina andu maramenya ha ni twikioja koguo ni mayoka mwena witu na nginya ruo Nyanza yo riu ri ha turauga atiriri tuko twi hamwe no tungiona mundu ratumirwo uru ri ni tukwa kumwira Matiangi witu ri uma murimo Matiangi ni mamwira atige wira no ria maranywa caina uri ni ria matukunyanirire na guku tukiugiriria tandu wa Ngai ta brother ungiona mundu wakwa githi uru ukiuga no wathira niguo tukimwira tigana na mundu uyu twirite Matiangi atiriri tucore wega kahora uri gwika ABCD tukiugiriria andu aria mekaga atia maikaga ati ngahiha na tukiuga no njurie leo Matiangi mwenake wega Matiangi ni aroka tondu amuri atiriri no ahingicwo ni andu ta Ngũnjiri wa Mbũgũ tigana nao kionine witu ti mũru no rimwe ni atuhukaga tukio nake ri ambareirie Matiangi ecirĩtio no gatuika running mate twi hamwe riu ri iyo ti motive njega ya United opposition andu matia kwenda tabonyiterero hau niguo no andu ari moka guku makaingica Gĩkũyũ o hanini tu Safaricom na utugatoyo witagwo watunukiwa na tunukiwa ni gutugwo na Safaricom mara gutuga na magutuga na njira njega na we agikondo kuretwo na smartphone na niwe maundu mothe macokete thiini wa thimu wetagwo smart no thie kuria kwa dira wa Safaricom kana duka-ini yao ugure thimu wetagwo Neon Smart 2 ino ni thimu irendagio 5,999 rurenderio 2,999 ngiri tu ukehererio uririkane uyu ni utungata waku magwa Safaricom urero uretwo watunukiwa plus ko agikorwo we no wende gukorwo we na thimu gaka Neon Smart 2 uririkane duka-ini ya Safaricom ukugura thimu ino wehereirio ciringi ngiri 3 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 47 matha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara uri fresh, uri mutheuku, ururite na uri na mutarariko wa kuguciriria muthenya uri wothe uri na Sawa Lotion. Haya tutacokereirie Fahari Homes ino ni kambuni yoikaine guokane wendia wa migunda mendetie migunda kundu kwingi na makendia miaka mingi. Kambuni ino ni ikoragwo ikiriire muno maundu meho magutigirira ati we value na ciringi yaku ni irakura hindi ira wagura mugunda nao matigutwaraga kundu oro uguo ni makorwo mathuranĩire kuria maragutwara na thaa icio uguo ni maragutwara kuria mwena wa Kithioko ni town irakura na igakura na ihenya muno guku kwina maundu maingi muno ma uthii wa na mbere na migunda ino ni migunda itari irathuka bei ni njega kwa ihinda riri no bei ithukaga hindi ira we wenderio goro koguo ni bei njega thaa icio uguo kuri we muguri mugunda uyu wa Fahari Homes we ndagika 20 peke yake kuwa Matu Town uririkane Thika ni ratuka Smart City na ni kuga spillover yothe ya Thika irathie kundu ta guku Matu na irathie kundu gungi witagwo Kithioko guku ni kundu ngithie wikarite undu ngika maundu maku ma ngirigaca nguku nyingi ukoretwo kiria guku Nairobi inde cietagwo Kienyeji original ikoretwo ikiuma kundu guku witagwo Kithioko. Thogora ni 145 na ungiringithania na mathogora ma andu aria angi marendia mwena uyu wa Kithioko no wone Fahari Homes thogora wao ni special marakwenderia na thogora wao wa mwanya 145 andu aria angi marendia 300 na 250 guthie na ku aya marakunegereria na 145 ono wacoko kerwo mbeca ici no rihe kahora makuhete nginya ihinda ria mieri 6 aria na Fahari Homes na namba yao ya thimu ni 07040001 kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM
Mutambo ukimejithio ne Absa Agency Banking. Turi na makiria ma agents ngirinyanya guothe bururi-ini. Gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo, nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Aya, ketucokererie o rĩngĩ na ũririkane Safaricom ũtungata ũyũ mawĩtaga wa tunukiwa na nĩ ũraneo thimũ ĩtagwo Neon Smart 2. Ĩno nĩ ĩhũrĩtwo bei ithanwa na njĩra nene ũkĩhererio ciringi 3,000 kuma 5,999 nginyagia 2,999. Waingĩra nduka-inĩ kana kwa dira wa Safaricom we nĩ ũkwĩgwatĩra gathimũ gaka na nĩgetha wone kana nĩ ũkinyanĩire gũkorwo ũkĩheo ofa thĩinĩ wa tunukiwa uria ogweka okuhinya star 544 hash ati boinga Matiang'i mwihanake Matiang'i ri ni mundu wa bata muno na ni mundu mutongoria heno ria twamwirite macamania na patrida witu hindi no eka consultation ona tanatiga wira tukimwira atiriri tundu mundu aroka tutukanie kurari Gachagua ajirire kirimari ikabana na Kalonzo ri uri ungi matha gateithia tuni overall matha has this figure twina andu mara tuteithia no this na kuria kungiri. The best way would have been okutulina kema gwetagwo UPA giukiria oke kuma Kithi na Nyamira no nyite the 4 counties cia Luo Nyanza tundu that is Nyanza oke metha-ini wina kuria umite tundu riri o mundu ma kuria umite ni ndi ha turu umite na Ikuru o mundu tugicamania guku no ni ateri towards kurugama na Jubilee na twakiuga it is kwenda kuria feeling yanyu thaisi ugu aroneka mwana wa Jubilee ni riko riu ri twauga atiriri you see that's what he has decided no ngenda wega reke ngure gatonye mutu agiuga ka urenda ri thii reke mwiciria mugi atiriri ugu niguo wagitua under the circumstances ugu watua ri how do we proceed etu modu mothe ni kwaraniria coalition building is not easy it is one day at a time nandu matikanoge tugunyambe na kwaraniria uri ona makinywa cai magathi ground magathiruka na tutire ihenya nandu matikatira twanirire mundu ni mureciria tondu suggestion yanyu ya kurogama na kiama kiu muraiga gya UPA acoka thie Jubilee ni mureciria hena igecau riu uria tureka ri ni gucoka drawing board na ndio yugo turiri maundu ni mathi na mbe nginya thaici ni ario menene muno makiria muno tutagire kumwira atiriri kuria gwathire ri ona Patrida ndakiheirwo na oku no maakiaria nake leke tweterere maundu tuone meguthina another a few times tuone guikara gwikinya hi December gutugire ri maundu ni mekurikira the most important thing ndu tumamenya atiriri tutigatenyerio muthenya gukuraga no presidential candidate twaruta mundu haha ekuhurwo athire ni mwena uria tuguthii ugu andu magiciaraga tugacera ikamba-ini nginya o kuria January February March o mundu wothe nigite ne president ona Patrida wanyu Patrida tataire ituru National Delegates Conference mogekaga kuneo Patrida wanyu ogekaga kuneo tigiti wa president good ndabakuga atiriri o kiama ni gutangatha president candidate wao sure ona ithuĩ ho juna mara gwĩcia nĩ mwĩke kamathakarua uguo Kalonzo twarĩke nĩ magaikarathi and the beauty is Rigathi has been so clear. I like honest people akotwa kiuga nĩ tũgaikarathi tũmũtangathĩre line up akauga niĩ mũngĩheta Rigathi I know uyu tu ni njui namba yake ciothe ni kumurutania nona no kauga atiriri ni tukarora tuone kuringana na mathabu maitu ri uria mahana ri ni formula ko ingikorwo na one time ya na ihenya koguo ni nyambe njire ari othe matuthikiririe tafadhali ithuĩ harĩa njikaraga ni thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP neke thĩinĩ wa official position maũndũ macio turamacora twĩragwo nĩ andũ othe twathi macinani please buy mumikio ni maruta mundu umwe ikoro one time ugu niguo tureka andu itura matuthikiria no hako ndugwenda gutirithia mutongoria witu wetagwo mumbunge wa Githunguri for the last 4 months wa mucaba ndagwete one time akotwa agithioka kaundu keho uguo kuhutahutia ni akirisivo ni andu marauga two term guku maruta macio mothe niki no wega ithu turaugire undu umwe na Patrida witu na kiama tuna mundu ungira ukotuku akirota arote na two term uguo kurota tu tumwicirie no arote tutiramwenda turu nego twaka giko turenda andu thaici ni hindi ya bara ni ta hindi ya mau turenda mundu committed 100%. Ni thaici no ngiraria ukithirikari ngidi na ngari ya GK niguo no ngiuga from my own ngiona atiri no ri ni rwathira na Ikuru twathira tuthina gavana tuthina senator tuthina women rep andu ari abunge 10 out of 11 riu ngiona atiri
tutina speaker majority leader abunge itu aigiri ni magirie tu tukiatiri ekejuke kau hinya karia ngai ahete thiku iria ndina hetu ndio ni cigana mona nero hana wa mucoba to ndatigite mwe amwe ni undu wa mucoba niwe augaga ari mbere ya opposition mbere ya Gachagua which niwe waragia muruginya makahwa niguo okay liwa onaga atiriri ni sinya kwirigathi aikimuna no kai neke gwethere kiama niguo he kiama enda kuburuka okirwenderia Gachagua ri from the word go ri akirwa atiriri etha kiama giaku na akiria akimwira hihi uguo hinde ru Gachagua inde mucobo ni Gachagua ni ari launch kiama giake na tigia kiagura hau niho majire kwa mukanwo akirehe thina akimukora akimari uri ogoni uguo ri ndi na kiama giako kiambu ndugo kena DCP ni Gachagua rera uri kinie nduga me governor na wa abunge akwothe ngoro kiama giki ni kiambu riu ko niwe no witikire akirwe guti guthi uguo hau niho tukwamo kwa mukirwo atwamukire akaja guthiuruka kuguo kamona na Matiangi riu ira ndaigura kiuga last week ati nera gutikara ni mate guria tiriri is it in the spirit of united opposition is it in the spirit mudo okia rucini atunarona na ni woni andu ugi ngagia gwatongorio kaigo ni uri kana na tumeme ni uretwo muno ri menyerera andu gafurahi muno ni the sun uhie mathagu maku mekiete mamerot thakiro kahora kwina thiku nyingi ungithio twenginya president one day no ugithaka kahora yani do atuka over ambitious yo rimwe meha mahitie maguko wina ambition very good but contain it gurie Uhuru Muigai Kenyatta niguo ayarugame 2007 na kanu aikoro ni athuri akiro ndureka uni gutuika ambitious no thaici haria rurire ruraka plan ni ya succession you support Kibaki nigwekire etire NDC I remember na kiuga we endorse Kibaki akirwatiri rucio rwakururi oho na niguo turi andu aya maraigwa me ambitious mauti Kenya oku ni magai ni agwitite we thio serve God wangi one day you'll be served ludi omjaba ituri ni kubruka kiama rigathi ni arega ni acoka kuo amwikira mukana rigathi ni arega ni amuamuka riu gurie thaici spirit ya mundu kugaga hau no acomoka rwenda gutikara ni metio mundu ri ni wocio gioni ami mit ungi haha murikai andu acio mumeheria ithabu-ini like ngai amurire andu ni hindi aituika mundu mahapi na rigathi mateithia bururi wa Muikuyu ni ituika ni ukuna andu orori mwethi ha angi mabata iguru ni mukoretwo mukirwo mwikiama-ini kia DCP thina wanyu ni kwenda andu othe mahane kamareka uria murenda wega witu ni riri ni kwira andu ma ati thaici ri ni hindi ya bara na ti bara ya matimwe ni bara ya hakiri no tongoria twira andu ma ni riri tuko twekiru kimwe niguo tukira andu aitu riri papa cia rigathi haria ri thaici one ni kumikishua ni abanga andu aitu makome kindu kimwe number 2 ethe arata from across the country number 3 amikishua quality leaders ni matonya bunge na senate na COG na ma MCA turi hau no twagwire korwo andu mari egari ona hindi gwatwikika rigathi ne kuingatwo mangiathire state house mwira sire hihi ona ngoro tuma na difference citu tukuingata rigathi niguo no ni hagira andu mekuruga mana ruriri thaici abunge othe maikioja othe matunyithisha committee no megite ya committee chairman is like a minister othe ni manyugutwo nja makirite oro uguo rorera kwathi na mbere guku miradi othe ya mauti Kenya yothe gutiri heka hundu kai haugire no augire uru ni ma miradi yothe ya mauti Kenya yarugamire mabarabara mothe ni mamagiria kuga ni maraunjwo mwaka wa kana I can tell you where I sit to ni ndaro miradi kurira bia cia thirikari mauti Kenya ni ngamure yothe riu tuikarite ugu na kwenda kwa ngai mundu akare avocado ugu na mai agakoma tondu riu ri thina ni hau tukinyitio nguga atiriri that is a fact tuona mundu mathaa maitu ni mainikirira yes tuona mundu uratumirwo uru ithu tutirenda kumugiriria atweherere ngugeta ria mwisho ahunjia he biro raiguire ni acoka like gutaria ndeke bill iretwote bill no religious organizations bill ni yari ya mugatana no mugatani technically ri akiuga ni ameheria ati ni amethidro no akiuga augire atiriri eterere task force ire ya murito ni president task force ni arikire wira ino ya korora musini leo irarikirie irathi through office ya prime minister prime cabinet secretary magikira mitado-ini yao na makiuga public passion eguthinginya na mbere muri 22 irahitukire andu na mamionire roiga ati bill yo ri irauga ati he committee guthondekwo thondekithwo ni makaitha maria manene mathuthuria andu mari reportaga hau kuga kanitha yaku ni gwiko registration na mundu akoro uthomeire kothi cia diploma na degree cio hunje na maundu macio mothe leo ri ina nacio jere hunje atiriri leo ri ndikinyete bunge ndikinyete senate na national assembly ni hindi renda gutwarwo ku ni njuge undu umwe mutigikorwo waturagia maru tukwenda tunini twa ID hindi wendaga giti waturia maru ho ugeitirio maguta maingi muno mahunjia ucoke riu tunwo na giti-ini ri no aja ukata Kagame uri ukwenda kunina wa kanitha tunuramia makanitha ni magucanukire matiga gusupport 2027 guti undu tocio turera bunge itu na senators nyamu egikinya uguo mimi urage ona live
Kuciana ndegweta twarie maundu macio especially ona ningwenda tukihutie horo wa bills nyanya ile kirirwo kiara no tukinye hau. Thank you so much ndagitari, asante sana. Tukwendithĩrie muthenya mwega uririkane KWFT marakunengereria